Riria arutani mekiranire kirore ngirimiti ya kwamukira urigiti rungu rwa mubango wa SHA, umwe wa motungata maria mahitukiirio kugunika namo ni urigiti wa guteithĩrĩrio kugia ciana kana IVF. Kwanĩrĩrwo kwa mubango uyu kwari mwihoko mweru kuri murutani uyu nguheritwa Ann uria wagiĩkĩte ihinda iraya agetha mwana oro nginya kihiko giake kia miaka 3 gikaharagana. Kuma mwaka wa 2018 ngoretwo ngicaria kugia mwana no ngaremererwo gathie kuri madagitari maingi ukona dagitari ugathimwo thutha ugacoka ukerwo ndungigia mwana ni undu wa murimu witagwo PCOS. Koguo ni nderirwo ndina PCOS ni dagitari na githungu witagwo polycystic ovarian syndrome. Gicoka gikwo test cietagwo HSG gikwo igire ngirwo ndina blocked tubes kana fallopian tubes ciakwa ni cihingikite, koguo ngirwo ndingihota kugia mwana na dagitari akirecommend no nginya joy process etagwo IVF. Anio ire maguru nginyagia thibitari wa Nairobi West uria uhitukitio ni SHA kuheana utungata uyu wa IVF na thutha wa rekondi ciake ciothe kurorwo akirwo no wagunike indi kiria kiamukorire thutha wa SHA gutumirwo ihoya ria kuhitukia urigiti wake nderigiriire. Ndacoka thibitari ngirwo ati hena conditions SHA marenda, ngirwo marenda ukorwo wi muhiku ati nigetha maguteithie na process ino, na makiuga no nginya provide marriage certificate. Riu tani ni ndire muhiku no ni ndirenda mwana fio na ndi mutumia ukoretwo akienda kunyita mwana wake na moko ta atumia aria angi. Ringana na watho Mukenya oro wothe ari na kihoto gia kwamukira urigiti noguo ti kihoto mundu guthutukanio muthingi-ini wa gukorwo atari muhiku. Inpatient ito ni tuheagwo between 1.3 million to 3 million. Koguo ngarigwa atiriri o gitumi giki gia gukorwo ati mundu ti muhiku nikio kiragiria mundu age kuheo service ino. We demand that they stop asking teachers to provide proof of marriage. We get children from many sources, and that is not their business. Number two, they've given a very low age limit. Like I was telling them the other day, and they didn't hear, that you don't struggle to conceive at 20. You don't even struggle to conceive at 30. Because you're going to school, you're looking for a job, you're looking for a husband. And then you get one, and then you start struggling to conceive. And by the time you are 41, you're told you don't qualify for this service. Muhega uyu anatugitio ni SHA augite umwongereire murigo wa meciria makiria ma uria akoretwo naguo kumana na ruo rwake rwa gutwika ndangigia ciana ta atumia aria angi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.